Andũ mamakĩte ta bomu kuona reception ya Rigathi Gachagua kũrĩa US, especially after this video. Andũ mararigwo, kwani US bado hawajui huyu aliimpeachiwa? Kwani hawajaambia Trump huyu aliimpeachiwa? Because Rigathi Gachagua is cruising with even police vehicles, akona hadi magari za security kuliana nginya ngari cia thigari kũrĩa US na msafara munene mũno. Na ũhoro ũcio nĩ ũrahe wanasiasa gũkũ Kenya stress na njĩra ĩmwe nene mũno, because you know, in politics kile watu wanaona, that is what they believe. It might be security ĩyo nĩ hired kana ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo hau through mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩtwo hau, not because they recognize Gachagua, the government of US, but because Gachagua has sought for that security. Na ngari icio nĩ cia msafara, maybe akina wa Jango zenye wamekomboa, you know, all that, because anaenda akiwa team. But what people see is mũndũ ũraheo ũgitĩri nginya nĩ thirikari ya US, and that is sending very big shockwaves, tondũ nĩ tuonete andũ a KK government makĩ discredit hatua ya Rigathi Gachagua kũrĩa US. Tumeona Oscar Sudi pale hivyo ameunda video pale hivyo, akiwa ameongea mbaya sana, akiwa ameongea chafu sana, akĩarĩrĩria hatua ya Rigathi Gachagua kũrĩa US. Nĩ tuonete Kimani Ichung'wa, nĩ tuonete Musalia Mudavadi, nĩ tuonete Papa wa Roma, othe makiuga atĩ you know what, huyu mjamaa amepeleka ukabila US, but the guy is still receiving this kind of reception and this kind of acceptance there. Ũyũ nĩ ũhoro ũratiga gũkũ wanasiasa a KK mena stress imwe nene mũno. Another thing nĩ atĩ maybe meciragia Rigathi Gachagua athi kũu US, hata kuwa akiongea national, Kenya, mambo ya Kenya sana, like into details venye huwa anapeana chai akiwa Kenya, but shock on them atĩ Rigathi Gachagua ona e kũrĩa US nĩ arakorwo akĩrekereria missiles, aragũtha thirikari cia kahaco na njĩra ĩmwe nene mũno, just like he does well in Kenya. Pesa inasanywa, inapatiwa Soprano, anabeba pesa na ndege. Helicopter zinamfuata karibu usifanye accident huko juu. Everybody has a helicopter. And you know helicopter is 1 million shillings a day. Sasa mpaka ng'ombe zimeanza kufuata miscarriage kwa sababu ya kelele ya mahelikopta. Hata kuku hazitagi mayai. Huyu mandege anapiga kelele everywhere mpaka the animals are confused. No kũu rĩu matingĩhota kuga atĩ mekũmũbangĩra ũrĩa mekũmũnyita. So what are they doing? Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ararekereria secrets nyingĩ mũno cia bũrũri kũrĩ akenya arĩa me kũrĩa diaspora. And you know that now thirikari ya Kenya ĩrona mbia nyingĩ mũno cia nja kuma kũrĩ akenya arĩa me kũrĩa nja. Unajua inasemekananga zile pesa yenye unapata kutoka nje, that is what determines the wealth of a country. Like pesa yenye mnatoa kutoka nje bana, I know you people are getting what I mean, sitaki kuji-explain sana. So some years ago waiguaga macani nĩmo maratũrehera mbia nyingĩ mũno cia nanja, kahũa, maybe kitu tuna export hivyo, maua zile za Naivasha, but right now it is remittances from diaspora people. Koguo nĩ ĩratura thirikari na njĩra ĩmwe nene mũno kuona atĩ Rigathi Gachagua e kũu uncontrollable place, kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũ-control, na araheana cai kũrĩ andũ arĩa maraheana mbia nyingĩ mũno kũrĩ economy ya Kenya. Ũcio nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩmatura na njĩra ĩmwe nene mũno. So what are they doing? Nĩtũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩ-happen gũkũ Kenya kũrĩ andũ a DCP, mũno mũno makĩigĩrĩrwo charges imwe nene mũno. Mtu akiekelewa charges za terror bana, icio nĩ charges imwe nene mũno ũngĩigĩrĩra mũndũ. Na nĩtuonete mũmbunge wa kũrĩa Manyata, Mukunji, akĩigĩrĩrwo charges icio. Nĩtuonete Gen Z aingĩ mũno a gũkũ around Mount Kenya makĩigĩrĩrwo charges icio. Nĩtuonire Jane Kihara akĩgĩrwo gwake nĩ ũndũ wa makiuga incitement. Mũthenya wa Sunday nĩtuonire team yothe ya DCP ĩtongorio nĩ Gĩtungati 002 Senator Methu, mena Deputy Party Leader Cleopas Malala makĩhingĩrĩrio kũrĩa Subukia nĩgetha matigathiĩ gũkorwo makĩarĩria andũ. You know, all these things cironania panic ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ thaa ici, na all this is being brought by one man, Rigathi Gachagua. Thirikari nĩ yethete njĩra ingĩ cia gũkorwo cigĩkiria Rigathi Gachagua kana gũkorwo cikĩmũhorahoreria other than using these vurugus, tondũ vurugu ici ũndũ ũrĩa cironania nĩ atĩ then what this man is saying is the truth, tondũ ndũngĩũka na hasira ĩyo yothe yet you can prove yourself. If maũndũ marĩa araria nĩ ma maheni, it is easier to prove yourselves rather than doing what you are doing. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita hau, but anyway niĩ ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Thabarĩ ĩno ya Rigathi, thabarĩ ĩno ya Rigathi Gachagua kũrĩa US, we ũrona ĩgũthira atĩa? Na rĩrĩa Rigathi Gachagua egũcoka Kenya, we ũrona gũgũkorwo atĩa according to how things are right now? In the meantime, you can comment down there and tell us what you think about this story. Iko kibarua, anajua mimi ndio namuelewa kuliko anybody else. Mimi namuelewa sana. Lakini uongo. That man lies without blinking. Amekuangalia tu namna hiyo na kudanganya. Eh? Tangu nizaliwe, I've never come across such a liar in my entire life. Na ilifika pahali mimi nikaona siwezani naye. Siwezi, kwa sababu mimi ni Mkristo, ni mtu ya ukweli. Tulikuwa tunaenda kufungua barabara na anajua there is no budget, there is no money. Matiga inabebwa, matrakta nini, anaenda anachukua bendera, anaanzisha. Tunaingia ndege, tunaenda, matinga inatufuata. Sasa nikaenda nikamwambia rais, hii uongo si itatumaliza. Sema bana, hii raia ni watu ya kupangwa namna hii namna hii. There is still time, wewe acha tupanga panga hii watu. Namwambia but we promise. Anasema hiyo ilikuwa ni campaign bana. Wewe unafikiria ile maneno yote tulisema tutafanya? Haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni mambo ya kutafuta kura. Namwambia lakini rais, why do we go to start a project when we know for sure it will not go on? Bana, you know we must keep on going to the people. People live on hope, my brother. Wewe wewe Rigiji, wacha mambo mingi. Wewe wacha maneno mingi wewe, wacha nikuoneshe. Mimi nimekuwa kwa hiyo ukarabati miaka 35. Hii watu nitawapanga na wapanga na watapangika. Hao watu walikuwa napanga, wamepinduka. He cannot tell them anything. Anything that comes from his mouth, even before he finishes, watu wanasema ni uongo. And for killing our young children, he will never recover. Hata akilete manifesto gani, hata akija na binu gani, people of Kenya will never listen. It is done and dusted. It's only a question of time. And the worry is, wataiba kila kitu kabla tuingie. That is my only worry. Hii miaka mbili, kupora mali, all the taxes we are paying,